Haya basi. Kwambia na Samido. Samido ugaga Samido. Aha. Tony Young ugaga Tony Young. Joyce wa mama wewe. Ugaga Joyce ni. Ugaga nada. Ameno kanoka nyinyi. Kanoka nyinyi kahoreri gatari maundu maingi. Wewe. Kada kanuga wapi dulu. Bugitaria da baba mali kagikwira atia. Ramenya nie ndiendaga mundu rathaka na maica makwa. Ngane turamenya na muno we na ni ukwenda utigane nani. Hindi arakarite muico. Ikwenda Aya twende wahame wa maige. Oh. Alright. CDM kirato? CDM kirato ni kidogo. Sida koragwo na kiria muno no ndagiaga. Na mundu wita no ungi koragwo na funny. Riri. Uyu mwingine mtoto wa Kiambu. Augaga atia? Mtoto wa Kiambu. Wakiuga. Waja asali. Eni. Mundu guthuire no ta murogi. Mare hake. Rikio ria rikagia at least. Asa bagiria tiriri. Wa ana nayo mtoto wa Kiambu na ke mundu itagwo Sekiju na Simba MK0 usirogerigwo kuja na moto kubwa kabisa moto Turamenyana. Ni nini kwani wewe unataka kusema za wengine na hutaki Nini nasemaga aje? Mimi sijui mwenye unasemaga lakini nani nasemaga? Chai wa macharia. Asionia ini. Ane huo. Omothe twina gakenia by the way. Gakenia kale kamoja tu. Kuna kagoja tu kafike. Kama kajafika. Kane kohorire. Gitauri ati gai. Adene kamira kinyete ri. Ndina musene muhiu muno. Kuja nayo kuna. Mwa musene ndiragutigwo na thutha. Omothe ni tariki 6. Ni mweri wa Wetano. No kuri uguo ri. Nganga wa Njoroge. Ndukamake. Njoroge ni hindi marakungwira miaka 7 na mutumia yake. Kuma mekatia. Kuma medana. Medana kana meko hiki. Medana. Kuma medana 7 years. Kuma mahikania niyo miaka 3. Medanire Facebook. Wewe. Na makiendana ri. Mabaniririe na message. Nganga kimwira hi. Enege. Tugukena. Na kumaka. Kimwira hi. Akimwira hi Facebook ni nganga wabirie. Hi. Nake mutumia yake. Hi too. Akiuga hi to Njoro. How is you? Nganga akiuga very nice. Add you? Adi. You. Akuongerera. Asoka hau riu ye me 3 2019 thaa 7 cia utuku na ngandari night shift alikuwa wapi haya akiona kairitu gatina cokia yes ngucia ndakomire tondu thinacara na ndagika 57 cia kiroko ri o muthenya ucio ri ikia namba twethane kairitu yo Keni nake o ni toragia ni ri amuhire na Gikuyu ngano gatene 11:53 ri yes Mei 3 ri kairitu gakiuga hatire bara akimtuma nganga kiuga kabisa kumania na haule ti win woza ni woya rubaba wini woza ivami aketa tu tikire na ke yo Keni I don't remember na Facebook after 3 good years after 7 years 7 years of friendship 3 years of marriage na nimeguthie kunene acio mageretie we monanie kuna mutumia yaku wa mbere nie kwenda kwiturura ndenda kuhonjwo ambiriria ni nie guest wa muthenya wa muthe sawa ni ndakuria mugeni wa muthenya wa muthe monanie kuna mutumia yaku mutumia yakwa tonanire kirabu onanie tonanire kirabu turi aingi nemetwo kuri habiro agigutheithia ngoyo ni mabouncer sako kwa bako ginyanja hana ndikeirio ngari ni nduthiguru ya kiria ri nduthiguru nigetha nyinuke ri nake akihamba nduthio iriku nginya muthi uyu
Ithuĩ wendo witũ ndwambĩrĩirie na friendship, wambĩrĩirie na kĩhiko. Rĩu hĩndĩ twĩ friendship-inĩ. Twĩna mĩaka 3 kuma tweka ũhiki, na nĩ hĩndĩ tũrathiĩ tũkĩmenyanaga. Na so far So bad. Very bad. Very. Kũngĩtuĩka andũ mathiĩ magatiganĩre o harĩa mendanagĩra. Niĩ ndiũka tũngĩcoka tũrore, to kĩrabu-inĩ kĩahĩire. Nĩkĩahingirwo. Gĩtirĩ kuo. Ngai hakiko. No Ngai nĩgũtũteithia, tondũ nĩ hĩndĩ tũ mwaka wa gatatũ thĩinĩ wa friendship. Friendship. Nĩ mwambĩrĩirie na kĩhiko. Twambĩrĩirie na kĩhiko ithuĩ. Na gũciara ciana oro nyingĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ friendship. Rĩu mũrĩ ũrata. Yes. Na ndirona ũgĩthiĩ mũno. Kwĩ ndĩ ũrata ũcio ũrathiĩ ũkarema. Ũratingiara, ũgathiĩ ũnyihanyihĩte. No kũrĩa tũkaumĩrĩra, Ngai nowe kũrĩa tũkaitanĩrĩra. Ngai nowe ũĩ. Haya, niĩ ndĩ wa kĩrabu. We nawe Joy. Yakwa nĩ kĩritũ. Tondũ thaa icio ona tũtirĩ ũrata. Ithuĩ twambĩrĩirie na kĩhiko, tũgĩũka ũrata thaa icio ona tũtiremenya. No survive. Muko tu. Sisi tuko tu. Wanaire kirabu. We ona Titi kirabu ithuĩ. We, yetu sio club. Yetu ni holy. Holy than thou. Wathi tũgũthĩithia mbembe. Na tunafanya fiti, we are doing so well. So far so good. Haya. Twari ũhoro ũrĩte maigana thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ kĩa kĩrabu. Kũrania ndia, gĩakwa ti kĩa kĩrabu. We ũrĩte maigana? Mũthuri. Ndemũgĩra ngĩte. Yakagota waki. Reke kaba ithuĩ twĩ an example. Na ndĩrana wa kũmũgĩra rĩrĩa gũthiĩ. Twĩ a bad example ya mĩciĩ mĩingĩ. Ivi nĩ twetegerire. Mwenao. Eti nawe. We are beyond repair. Namenyire nĩ mandũrĩtha ũkamie rĩrĩa waigire kũndungata nĩ kwarema ũkiuga mũndũ nĩ arĩ nyina na kwaoĩ ũgĩtiga nginya tokeni ikĩrĩra na kwani kĩero nĩkĩiraga mamamie gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩiga thĩ Ngai gwathire atĩ ũgĩteo mamamie ũgĩcokio factory settings ole moe Ngai gwathire atĩ ũgĩteo ũkamie ũgĩcokia back to factory setting Mwaina watu Bruce Ulio gacoco kĩgumo Geithia baba Michael Gĩceni Wekete ithabu ũgĩthiĩ ũgĩkomborerwo Kareni ũkĩigwo mũtokoke o mũnene mũraũĩ maica maku makĩgĩa cama o rĩmwe Thanga inyanya na dakika 26 huko ni kwa Inoro FM nitabarira thaka muno makiri tabarira kuyoria muthenya wa Wednesday. Good afternoon na tugagicokia gatho cia mwanya muno makiri ni wa gucagura mutambo wa Inoro FM. We love you so much. Itha ari thaka muno makiria ria uko tukihure ginya ciri handa wega tha 10 cia hwaine twetarire mundu witagwo Gakeni na tuko tugitwara na wega muno makiria but in the meantime no wega Njomo ngumenyithia tiriri to ni uthamire by time Uko na maundu maingi we ni murugire wa rugama no uyu we hanya muingi tumo indoke Kiagunegereria tiriri yes no wega andu mamenye we are offering a very good opportunity ya gukorwo tukira andu atiriri ati wa maitu no uhote guthie kuruta wira na nja wa bururi na toja wa bururi no uthie kuruta wira Saudi imagine Ajira ni marandika matereva magana matatu a wira wa gutwarithia maturera truck drivers 300 truck drivers. Are we together? Yes we are.
na wona maandikwo wa maitu no wega umenye matikwandikwo matekite interview na interview no nginya o apply online. We together? Yes, we are. No nginya apply ku online. Na ku apply online ni kuria kwa m-ajira.com. M kadash yoguo. Yes. Ajira.com kuni kura apply. Okay. Na ngikora ndonanyita uria m-ajira.com irandikwo ri no hore na beno 0709 488 881. Toko ikakahora tamige rigi nigetha mundu amenyite na andike 0709 488 881. Ene getha ukirwo uria randikwo wega m-ajira. Yes. m-ajira.com. Haya, muthenya wa Monday ni tariki 11. Yes. Kai ni Monday no ni sirathie thiko kwina interview Nairobi. No ndungithio ta apply te online hakuna walkings. Mombasa ni muthenya wa Friday tariki 15 na no nginya apply ko online. Haya, arume a marandikwo kana athuri a marandikwo ri no nginya makome gatagati ka miaka 20 to 45. We together? Yes, we are. No nginya makorome na driving license. Na togo wika urajirire ni A. Yes, niyo ya gutulithia truck drivers. No korwo wina experience ya at least 3 years. Are we together? Yes, we are, Joy. Haya, na ukorwo wa bururi wako wa Kenya. Na ndakwira atiri wona wandikwo ri ni uririhagwo ciringi 48 o mweri. Wow. Na wongererwo njoherera. Wow. Bonus trip wagithie. Na ni rohayo kanyaga guthi kuruta wira mwena wa Gulf. Kuni witagwo Saudi Arabia. Na slots ni magana mau matatu. Na no nginya apply online. Na tugo wika ndakwira muthenya wa Monday interview ci Nairobi. Yes. Muthenya wa Friday interview ci Mombasa. Sawa sawa. Yes, we are. Ora apply kuria kwa m-ajira.com nigetha ukorwo ukisecure interview slots kabisa yaku. Exactly. Kana hore 0709 488 881 nigetha ukorwo ukigwira ukigwira chance yaku ya guthi gwika interview. No menye kwina mawira maingi muno makiria ungikorwo ukionera to macio kirio gwika no guthi kuria kwa m-ajira.com nigetha maundu maku meke athea ukimagirite ugithemba orota kiu Ingiriza siandamane bari guwago iende sana akekorone kwa yende tosia wenda na jugire newe wanyonirie wendo watomire menye wendo ni ulisama negena gira wendo vitu nawe watomire menye wendo ni ulisama negena
wendo waku Maedia ukoragwo ri fire wendo waku maedio ukoragwo ri fire koisikiliza maedio ukoragwo ri fire Tanya na deka 36 Rora tunathakira ng'ang'a wa Njoroge Ana mutumia wake na riu ndu wa horo ucio no tuongerere ona rungi tondu ni twatahiriria kihimo kia wendo wao aya na wendo wendo wa tuna wendo wa ambiririe Facebook thaa mugwanja cia utuku na ng'ang'a ndari night shift na hĩndĩ ndokite kwa Inoro kagatakoma thaa mugwanja na deka cigana wendo uhugagia mundu iri guturi ihugagia mwene thaa mugwanja sharp niguo mandikanagira wewe kuna mkitu hushiki ujashika teburudia Mei 3 ri 2019 ri yes niho ng'ang'a agurumukire tukuwa guo tondu na mere tutikiuga ri kirabu akone agurumuki no nginya kone kite due diligence kana reke tumekire mathabura ni uru kumekira mathabu no riu ni matwandikire ndeto nenda-ini reke tuike mathabu ma ithabu riri ria ng'ang'a yes Ngash ndio itago Ngash ya uko we serious they serious you okay etago Ngash Mei 2 2019 thaa 4:56 cio tuko cio tuko Ngash agithie kire-ini oria akiuga hi no tugira tugichambua tukayuria atiriri na icio inya cio tuko ng'ang'a ndanyuaga njohi tutio ba guchambua turachambua kira kiandikitwo okay si atuwezi judge Mei 2019 ri onake mutumiro ndari toro tondu kwanja acokirie thaa ithano ona nowe mwihire thaa ithano na 48 oragia ndiri akiuga hi to Njoro how is you no ane andu moyaine tondu uyu Facebook oretwo Ngash nake we mwita Njoro are we together yes iyo ni Mei 2019 thaa ithano na deka 48 ni kumaanisha ng'ang'a ni akomete tondu ndacokirie tokoni ni angiacokitwo ni ona kana mundu ina interest na muhiki uriku uyu haya Mei 3 2019 hari hu no ng'ang'a riu oro ni toro ni Sulaimani wolo ni toro nobe tumwite Ngash Ngai ni arituma andu morwo ni toro ng'ang'a agituma oro Ngai agituma ng'ang'a ore toro thaa mugwanja sharp niguo acokirie message akiuga very nice and you uguo message iyo ironania ona ng'ang'a ena interest nene gukira muhiki leo ni thaa mugwanja cio tuko akiona muhiki ndanacokia kemba gikua ngoro ndakuire ndakomire okay ni gukoma atakomire tondu no ni thaa mugwanja cia utuku agikara agicuranagia ni urahuia na hinya ni wendo uyu iratuma kinya ni kwenjira wendo uyu ndeigua muhutiko wa ndeto ciene ni uriku ndeigua kiuga tukinyage gaturu na ihenya okay rei gathibuji ng'ang'a ndanakoma ng'ang'a gukoma thaa mugwanja ri yes ndanakoma riu utuku mugima thinacara na dagika 57 ya kiroko kiu atanathi maragite nyina ndanakoma ni rucini tene mara amwira ikia namba twethane kairetu na kenyina wa nduri o muthenya ucio akiamba agicucanga akiuga thaa 11 dagika 53 cia hwaini thinacara tikite dagika mugwanja muthenya mugima agicuragia kana egutuma namba before ng'ang'a thome mohoro agituma 0757 na namba wengine ari na namba ng'ang'a akiuga kabisa ndithona rei tutiri no horo ngituwitiga kabisa toyo mwana toy baba wizuoza ndithona rei matire macoka nenda-ini rigi no mbica-ini ri nironania tugiuka mbica ya mbere riu nio turachambua gatagati-ini ni turona rita riao ria gucemania ri kwari tariki cigana zoom dukorwo ni kaundu na kamwe nironekana mbica ino yahurio thinacara ndagika kenda ni thimu iria cia thimu ya gwithondekera na ni kuonekana muiritu wa kihonoko-ini tondu aina gitambaya kia kitenge kia green haya yo ni mwanake ndakina gitenge
mwanake ndari muhonoku kihonoko gitiri kiramuingira bi aya we namuhe mahwa bisa yake ri Nego yotige musene ni uguhuruka. Zumbira oria kabita na guku. Okay. Ni amuhe mahwa Bougainvillea. Ni amuhe mahwa. Ba Bougainvillea. Bisa tatu ni amuhe beria. Manyitana. Na matiri mara kakehiko. Ya kana ni atwara indo kwao. Ha ni ndorete memero di MC. MC akiura memero. Edo aneto ciene. Aya. Nini uri ndi ha thuthai? By the way asatiwe. O diari muno rugithe baki. Rwari muno rugu. Haru ni meko hiki tondu ino ene mekira neti yo thingu na mami itu ena bado ririona gitambaya no anyitiriire wanyita nganga ndari mukitambaya we nganga ndari araka kitambaya mekira ngofia ya ndemethia na soda sitahana matigo kiura andu na soda hatire murati na kuu na ngofia hana ya makungu haya kai Nina unduire yo ni agatene. Aya. Ngofia ni mathie na meithikiri kana ti acio. Ngangani aruta muhiki gitambaya. Ni wacio mena muithikiri riu. Mena meithikiri na muithikiri umwe. Una matanga mana. Ni wacio. Maikoroka gecwa-ini. Ni maikoroka ino ni Naivasha. Ti Mombasa. Ni aruta muhiki gitambaya biu kiremba biu riu. Haya. Ino ni biseo riu. Ngani aretikira guthie deep end. Toni mwana nimekeirwo muhaka. Mwitu na swimming costume. Ngana akeri kinyatha kia jeans. Ni mendana ni akomera kienda kia nganga. Tutia gicokio wendo. Bisa ciathira twacamania na Win Woza. Riu andu moria tiri comment-ini. Ati riu thina uroka kuhoya namba. Alifu ena mudoga when I watched this wedding I knew the girl would remove that kilemba. Uga tondu nganga ndangihokwo na mwana wene. Nganga ni ageretie we. Sasa nikiomba namba nilikosea nani? Nganga ni wandikaga ndeto ici ndio atari we admin wa page ino yake. Admin wa page ino yake tondu he undu aragia agicokagiria. Niona atari mwandiko wa mundu umwe. Nuri kucia. Nganga ndagiandika tondu no andikaga. Atari mutumia wake. Nina weithi. Ni tondu nganga korwo guku ri athiaga live tha cigana kwendia tufuna na turia ndarendia thikũ ici aranjĩrire kwanja biacara ithi muno na heho ĩno no nĩ anjĩrĩ nĩ akũnyonia harĩa tũrutaga wega ũrabatara twambĩrĩrie biacara ĩno twĩ nawe happy anniversary kũrĩ ng'ang'a nĩ mĩaka igana nĩ mĩaka 7 ya ũrata nĩ macemanirie Facebook na mĩaka 3 ya kĩhiko wow not Facebook andũ nĩ maonekana ha kaũndũ moaine tondu riu uyu aragitwo Ng'ash nakio akamwita Njoro koguo nake hariria nginya kuruta kiremba ni ndu wake ni moine koguo iyo ni page ya gutharithia no garariri no me swedo keto metherero boga tondu ha ng'ang'ari tucokerarie na gake ni tutige musana ni kio arahuhia na hinya hau ng'ang'ari igwikaga uthunduri na ndabetie kurihwo wega kuu ndagĩkorwo nĩ wega wandĩkaga page iyo tũmathakĩre tũkenaga Kenya. Good afternoon gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũndũ ũĩ ng'ang'a kana page ya ng'ang'a wa Njoroge mũthiĩ hau mwandĩke happy anniversary from Kũihũria aba na nyina Win Woza kiro nitukugerera kuo nginyua coro na ithe turi andu toguo ene by the no tuthi umuthi kwa Win Woza tutiri tugacugie kana kau nawe na bia ndaruta ku urathi kuinia mwana moko matheri mwana ndakirathimagwo na ndathimi no ngiake kindu tuguthi na makungu moko mothe na iguru itwamwita mwikire uira uyu nĩwe atuĩkĩte kĩheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatuĩka maĩ toro ndathiĩ ndingĩwona nĩang'omanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega ta ũyũ uja ũrĩa Blue Spring ĩgĩkamburara gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maitho-inĩ makwa wĩ mwega Ngai nĩandirikanĩte akayo kĩrĩa kĩagĩrĩire we waciarĩtwo wĩ wakwa na nĩ ndombĩtwo ndĩ waku Ngai akĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho
Moko mothe na iguru itwamwita mwikire uira uyu nivyo twikite ikiheji kia ngoro eno ndiaga igatwika mai toro ndathie ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo wa mawani igwa mwago getheria mwaki wake mwe emokoyo ndũmwĩtĩte mũndĩkeira awe ndoyo witũ mwega ũyũ nĩwe njagũrĩte tũndeithanagie mathĩna ingĩkaĩtia mũnyendi ũkarekaga menye tondũ ndingĩndothũithie riũa wĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ moko mothe na igũrũ ĩtwamwĩta mwĩkĩre ũira ũyũ nĩvyo twĩkĩte kĩheji kĩa ngoro ĩno ndĩaga igatwĩka maĩ tondũ ndathiĩ ndingĩwona nĩangomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyũ Endi boro thaka muno makiria ukinyire mundu gwitwo ng'ang'ana na nyina itu kana atia maito witu Jerry wa Wamboi na it's a beautiful couple ng'ang'ana ukogwira muhiki muthaka uguo acio no turorete iguru ceceni umenyere turamurora uguo Tigue kihingisa no ku tuke na bara ng'ang'ora cia kuona muhiki muthaka o ni itheru nkugwira kuma Nyandarua kuona muhiki muthaka u nkugwira gwirire ai murume umite Nyandarua angiora muhiki muthaka abatie gucokeria Ngai gatho nego ikia mbogo ureciria ng'ang'a hari ona God forbid riu haria akiragwo ati andu ni matigana ane ng'ang'o gitigwo afu ndari na tutigana na ana kurira afu no ndari na mwiri mwe ari munyinyi uba ne wendo endaga kana irio ino naginya naraitekia video-inĩ ĩno arauga Ngai look at me I can't imagine ni ndire biso na mwe yako yothoni wako kana kihiko hakuna hata moja badire afatanya ndigone mwe niki no kiri muracirie ndarikitie kasi gitithira akinyite ha bimugirire guo nisigiritwo ni aciari ni musiari kidu gwitwo ri musiari ikire ni sana mwega ni kirathimo ikire matina harika ni na kuhanda ithigi no guo ku wi muhanda ithigi na nyona atarire munya raja weno na kayone to wako drona legitura kundu ku kana munye uthio hande ari we kahande kwa muthe ari we kuri cokia na gugu kianda ila bado koherwo kuri cokia ithigi ndicokaga thoni ugikua ma Ngai God forbid riu cia gutirathira kitu gutura nakio nginya tene no amunyoka njita njuke hande uhande ki ithigi ku kwanyu ni kwanyu no kuharire gathigi atiga gathigi we nduhana kuhanda kindu no wana ani ni kuge thigi gituthiete Kenya patia mama yao hiyo ni yes ndio no tware guku wana miandiriria sasa mami niko fiti sana. How are you doing? Niko poa, my role model. Yeah. People should know that. Unajua umesikia? Yeah. Yes, Joy is my role model. Sure, and mentor. And mentor. Wow. Twajiriria na mwiri todo physically. We are in the same size. Maudu tamasio. Ona munywire. Na model. Na dadhi magogona magijirago. Hi Joy. Niko zile za. Hivyo ndio inafaa. Hivyo Kinyero hau. Wina role model muru. Kaba kwaria ma. Timuru tondona uria twira gohoro wa mutwe waku ti maheni. Now I am seeing you live. Wow. And direct. Wow. Ati wow. Wajomo wanyathira. Gozia. Kihara. Siaka. Kasiaka. Near the acceptance. Akijira acceptance. No are Netekirire. Dana dina arundre tekirire. Ni wega. Kwigai. Kwigai. Waka gwika atia? Koina. Gakenia.
Nie. Mwera koina. Ngigwitagira keki ya birthday. Today is my birthday by the way. Haya. Ai. Yeah. Duhana 47. Nani ni da accept today. Yeah. Accept riona rizo ikati na twasiariro. Ndumetikire. Ni asiari matwirire maciaro tene. Ona wewe acceptance. Yeye acceptance na siringi. Karibu tena Gakenia. Thank you so much. Tumekungoja sana. Thank you. Ukolinga dakika 10 soke turugitha githitiguo. All right. Twende tena. Uko na backup eh? Yeah. Sawa, twende mami. Happy to see you. Tunawapenda sana. And happy Thank birthday by the way. Thank you. Yo nenya me arumo ugo. Twaktana nyathira kaundu tuki mimic ashushu na guka. Mugucokereria. Now we are the Mukiona ones now. Now Now ni reality. Rudi aguka cio ri. Na cucu. Nenyua cucu acio. Ngai. Mugututhakira kamwe. Rima. Mukimimikio ya. Oh. Tuine Taina Ngai. Gakenia. Tuine. Athikiriria ndamugeithia muno. Karibu. Asante. Zimezimia hiyo ya bass. Piano. Igoro. Hapo. Ngoria yo nĩ ngari ya matu-inĩ na nongie nĩ thitĩnji njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩtie tigiti. Ngoria yo nĩ ngari ya matu-inĩ na nongie nĩ thitĩnji njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩtie tigiti. Tondũ ndaigua kũrĩria thĩ na yakũrama ndĩkĩrũgama na mũtharaba-inĩ no hanene araige ofia ya iguru. Hii ni urite fea ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Ona agua mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga. Rĩrĩa ũmenya na thakame mũrateo nĩ ofia. Yetagwa Gakenia, karibu sana mami. Asante. Ogode kwa Inoro Instadu, karibuni tena sana. Anjosani aje, Mary Cyrus kama ingia ako huku. Lucy Wange shina kuona tena sana. Happy birthday Gakenia. Happy birthday ni mo Irish. Tuona Rugendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũrega ndarathiĩ. Okay. No nĩa wamenya nĩ arĩte tigiti aracania Gakenia marĩ ebĩa. Rugendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũrauga ndarathiĩ. No nĩa wamenya nĩ arĩte tigiti aracaria Gakenia marĩ ebĩa. We ũrĩte nayo ũtagetĩte narua na ihenya mũtharaba-inĩ ũheo tigiti wa matu-inĩ na mwakinya thitĩnji mwĩhũge. Hii nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Arĩire tene. Ona agua mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga. Rĩrĩa ũmenya na thakame mũrateo nĩ ũbĩa. Wangai akwa ndarĩire tene na njomo akĩndeithia. MC Peter Wagashosho kwero atia baba witũ. Joseph Ng'ang'ana kuona tena sana. Back to back mami. Back to back. Na mukitume happy birthday. Kũrĩo nĩ nyamũ mwendo ngwetereire. Egua nĩ wendo. Ndendire kũrĩo nĩ nyamũ mwendo ngwetereire. Ngwetereire nyathira mwendo ngwetereire. Ndetaga nyamũ cia gĩthaka mwendo rĩtwa rĩaku. Ndetaga nyamũ cia gĩthaka mwendo rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku mwendo rĩtwa rĩaku. Mwendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgũ. Nacio ng'ong'o na ng'ongo agatuĩka nĩ ũro nginya kwa mwendo we. Gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata.
mwendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Magai. Shwa. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica angamisi marĩa tũhekaga na tũmĩico tũthaka simple andũ magatũandimaya ikĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo njomoĩ ũkahutia harĩa wahutagia niĩ njomokarera Jamu akenete. nginya nĩ ndona tũcuĩrĩ tũkĩmera Pia komeria nywele cia gĩthithi. Nĩkũigua mzuri. Shamora. Oma tena sana. atĩ nĩ itia rĩrĩkũ wonire tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigo tarĩ kwaheri no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto atumia tũrĩ roho njuu wendo nĩ gũkirandĩrĩria ona kũmanagĩrĩria Unaimba fiti. ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica angamisi marĩa tũhekaga na tũmĩico tũthaka simple andũ magatũandimaya ikĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo njomo witũ ũkahutia harĩa wahutagia nĩgakenia ahorera. Tigarĩtie ndagĩka inya nĩgetha korwo kĩhando wega thaa kenda twĩna gakenia na mũthenya wa mũthĩ nĩ happy birthday ya gakenia. Happy birthday zikuja mingi tuseme toto yetu amezaliwa leo. Happy birthday na kona voice tamo ni kama leo birthday imemufeva. Sikia tu sauti. Aigwa. Te ũkahutia harĩa wahutagia nĩgakenia ahorera. Shama Nĩ mũndũ twahĩtania nĩ athiĩ agĩthiaga. Coka hutio. kĩndathi ndĩkĩagaga mũtegie rwa gwĩcũtha rũtikĩrĩruo mũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere na mũgiti ndakĩagaga rũa rũmenyaga ũguo wacoga thatĩ ndĩkwĩyũrĩria na mũgiti ndakĩagaga rũa rũmenyaga ũguo wacoga thatĩ ndĩkwĩyũrĩria. Shwa. Mr. Mana kuona shiko vina kuona tena sana. Unasema hapo. Yakeni happy birthday. Keki iko wapi? Hata sisi hatujaletewa. Okago kwa tarina na kinoki kana piano. Watuĩkire wanyina na nduma ũgĩtuĩka ndũgakinya tene gathukuru gakĩrĩ thitima gakĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ atĩrĩ gakwagĩria arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio ningĩ atĩrĩ gakwagĩria arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio. Twende tena sana mami. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩgũthome twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩgũthome tũgĩkĩraga nguo iraka ũthome we tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩgũthome wa maitũ. Ĩgathũkanire nako kamũndũ. Ai, sikia tu. Dakika mbili turukishe masaa. Good afternoon. Tavie. Keigati Stefano re. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra Aremire. twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩgũthome Hanyo. tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩgũthome wa maitũ. Happy birthday Gakenia. Asante. Bobo Dante ndo anakuambia tena sana. Wanyoike mechanic na kuona tena sana. Na waona tena sana. Shiko Via nimekuona mara mingi. Thank you so much. Unokora mitambo ine ya Inoro FM. Iwe mwendwa waire wendo ũkĩnjĩra ũtũire ũnyendete wanjĩraga kenia ndũgĩtĩra ndũrĩ ndũkandeti ndaũni ndũrĩ ndũkandeti ndaũni Ati ndagũtĩkĩra. Sokera gĩbuko kĩu. Iwe mwendwa. Ũthiĩ mama. waire wendo ũkĩnjĩra ũtũire ũnyendete wanjĩraga
twikira Rurindu kandeti daoni Rurindu kandeti daoni Kifungo kiu ndirenda uigirire proper ndiratuhe TikTok challenge tupatie hiyo Turudie Eni tupatie hiyo ya TikTok 1, 2, 3 kama Iwe mwendwa waoire wendo Ukijira utuire unyendete Wajiraga ikigwitikira Rurindu kandeti daoni Rurindu kandeti daoni Asante my role model Ningwendete no endu menyaga Tikio ndingi koma itakuonete Kai mwendwa utaringa gwandetha Indiro kuona ngeita maithori Indiro kuona ngeita kechomo Niki kechomo Tabe imorie 1 2 3 kama Guy netha kenda that was very fast Tabe tuthikire mohoro na baba Wayne Woza Choroge itigwa nganga Choroge tabuke mweteri aya basi tulikirie mohoro na njira nguhe tugithomerwo ni happy anniversary nganga wa Choroge baba Wayne Woza no kauga ni 7 years 7 years yeah people should know that marriage is working 7 years of friendship 3 years of marriage kari kira kihothia tatu mio wega tono no kiria mandikite we no obati kumenya tatu tondu we githiwe wahetwo wira wa MC ukenyua kwacha tabe ketombe twaririe horo ucio ni tha kenda kaitoke ndagika na imwe abiotige we ndwendagira nganga niki ndwendagira nganga ona nganga agi celebrate kihiko giki giake ndubati ukorwo ukiaria na nikio uranyitwo niki ndura imagine kihiko wendaga guthukia riu kina miaka yo ni ruracio tuona ni kura ndori akiriguo wendo wake ambagia hau ndora memero njike atia na ndi human ni kunywa wanyuire oheta wira wa MC he kinde wendagia be twanyuaga ini ki mundu uyu we joy kamenya raini ire uraranga ni ndakwira wendo wakwa na mutumia wakwa ambirie kirabu na ndiregaga turaria cia nganga ura celebrate nganga kina we wendaga kuirie kihiko oheta wira wa MC ukinywa kiremo ni kwaria nganga ine tiguo niki kira celebrate hare kihiko-ini kiria riu twamera mohoro baba Wayne Woza gwetio kaundu kana horere aria baba endu amuhete wira uyu na ngamutuma nginya thiku imwe mbere andu mahota gwiciria ni ndirahene giraundi no athire gwetha ikeno cia thi good twinau agithu tigana nake muthenya wa ruracio ri ni ari na thauti wa ruracio wa igongona inene nginyite na thuti ya 300 na ageni kuma ngongo na ngongo MC athie kuga kindu imire no tumatatuire hau maikorogoni kihocagia kiroinuke bure kabisa sokerai nikio arathinda akihuma na hinya utukiererie kihiko giaku ndaretekia ndendaga imagine mundu urite mimero na igongona anu we wihoketu ndashonokire muno muthuri ni ukuruta ngoima mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ngwatanĩro ya maobitha kiriniki kuko nĩ yorotete kanjũ ya magavana ikiuga nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũtuithania mathĩna ma maobitha acio makĩaria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, moigĩte kĩhonia gĩa kũnina mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ mĩario gatagatĩ-inĩ kao na magavana mararagia hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra kĩrore na thirikari ya kaunti ya Marsabit na kũnina mũgomo wa maabitha kiriniki.
uria ukoretwo kaunti-inĩ ĩyo ya Marsabit. Sami Theuri Mbogo nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Nyeri. Wagi wa wĩrutĩri wa kanjũ ya governors na makĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũruti wĩra thĩinĩ wa kanjũ ĩyo nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũtuithania mathĩna marĩa maragũmĩra arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ĩno ya arigitani aya makĩaria thutha wa ngirimiti ya kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Marsabit kwa ihinda rĩa ndukũ 217, ũiguano ũrĩa ũrakinyanĩirio mbere ya mũcirithania Stella Ruto. Ũyũ nĩ George Gibore ũrĩa nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ĩyo. Not only about Marsabit. As we talk today, there is strike ongoing in Meru, doing the 3rd week. There is another strike going on also in Bungoma, and the issues are the same. Delayed promotion and redesignation, people stagnating in one job group for more than 10 years. Nathoka ugatwena thina committee-inĩ ya Labour ĩrĩa tongoragio nĩ Her Excellency Gladys Wanga, tondũ nĩ twamandĩkĩire na harĩ mĩeri ĩyo 8 ona matirĩ matwĩta mamenye thĩna wĩha. Arigitani aya makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mũgomo wa arigitani kuma Marsabit ũgĩthiĩ na mbere. Ndukũ icio ciothe gũtarĩ na makinya kanjũ ya governors ĩratacũkia. Ũyũ nĩ Peterson Wachira, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arigitani aya bũrũri-inĩ. Mĩeri 8 ya mũgomo harĩ maũndũ maingĩ ĩronania, na ũndũ ũmwe ĩronania nĩ atĩ harĩ na thĩna harĩ departments iria cigĩtwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ kwĩna social dialogue na maũndũ maya matirakorwo magĩkinya harĩa maya ma Marsabit makinyĩte. The celebration is really a moment that we really need to have a retrospect of what kind of suffering that the people of Marsabit have undergone. It might not have been highlighted, but people must have suffered. Mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra a mũingĩ kaunti-inĩ ya Marsabit agĩtũgĩria ikinya rĩa kũnina mũgomo ũcio, gũkũ akiuga nĩ ũrathararĩtie motungata na njĩra nene thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Strike have greatly affected the service delivery. You know, clinical officers are the backbone of the health service delivery, particularly at the outpatient centers. So, of course, the last 200 days has been really a challenge for us in terms of course, mothers delivering, in terms of course, the health-related services particularly. So, it has really... Arigitani kuma kaunti ya Marsabit makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia nyongerera ya mĩcara, kwaga kũhambio ngathĩ na thirikari ya kaunti kwaga gũkinyanĩria ngirimiti ya hau kabere. Delayed promotion and redesignation, people stagnating in one job group for more than 10 years, non-provision of the of essential services like the comprehensive medical cover. All those issues are same issue from county to county. Handũ-inĩ ya Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Tuharuke kũrĩa mwena wa Kajiado kũrĩa ikaria matũra ma Orena iria Kajiado ya rũgongo nĩ morĩtie mwene kandarathi ũrĩa ũraka nyũmba ĩmwe mwena ũcio kweheria karabati iria gathĩkĩte. Moigĩte karabati icio ikoretwo ikĩrekeria maĩ ma kĩguo mĩciĩ-inĩ yao na mũno makĩria rĩrĩ kũrĩ na mbura nene. Mongereire kuga maĩ macio no mahingĩte ĩmwe ya barabara iria cihũthagĩrwo nĩ ciana ciao igĩthiĩ mathukuru-inĩ. Rea Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ. Aikari a matũra ma Olenairie Ololwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na arĩa makoretwo magiũkanĩrĩra kumana na njĩra ya kwerekereria maĩ ma mbura rĩrĩa kwaura nĩ magĩte na mũcemanio wa wĩiguithanĩrio gatagatĩ-inĩ kao na mwene kandarathi ũrĩa ũkoretwo arĩ na mwako gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Na petition serikali, hata chief officer wa roads Kajiado County aliandika barua akadirect the sub county administrator kwamba atafute suluhisho ya hapa, na bado hiyo suluhisho haijakuja. Ndio hiyo sasa tulikuwa na mkutano wa leo. Na hii nyumba hao tumekuwa nao miaka yote kwao ni mambo ile. Hatujawahi kugombana na wao. Hii nyumba imejengwa kwa miaka ngapi? Tushakuja hapa kunipita wote umetoka hii karabati wameacha kwa barabara. Aikari gũkũ maugĩte makoretwo marĩ na thĩna wa maĩ maya kwerekererio nginya mĩciĩ-inĩ kwao, thĩna ũrĩa maugĩte matarĩ magĩa naguo. Kukinyesha hata hatutawagi magambut inaingia mpaka kwa manyumba. Sasa tutafanya nini? Tutakubali hii maji iwe inatukuta? Hii si njia ya maji. Maji inafaa kupita hapa kwa barabara. Sasa hawa watu ndio ni kutuchokoza, wanatuchokoza. Juu sasa mbona wanakuja kukorogea hii karavati usiku? Ndio hii maji itukute huko. Sasa hiyo hatutakubali hata kidogo. Watoto wako na shida. Hii njia watoto ni wengi sana wanaendaga shule pande ile. Wanakosa mahali ya kupita. Wazazi wanakujaga kubeba watoto hapa. Thutha wa mũcemanio ũyũ maugĩte maratanya nĩ mekũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ.
badala ya sisi kuvurugana, because ukiangalia vile hii culvert imewekwa in such a way hatutashare shida ya maji. Imewekwa in such a way that maji yote yataenda upande moja. Wewe kama contractor ukipata nafasi, uangalie kama maji fulani pale ambapo hujaweka njia ya kuachilia maji mengine yaende pale na mengine yaende huku. We share the problem. Maji kiasi yaende kwenu na maji mengine yaendelee kwenda kule kwenye ilikuwa inaenda. Otherwise tutaenda hapa kila wakati. Gerifotera Inoro FM kuma olenairie ololwa Kajiado ya Rugongo getwo wacuka wa Kiari. Ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona cia handa thaa 10 hwaini uyu ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ceceni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Mũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩetha kũrĩa baita ekuma, wĩna ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na irio ingĩ ciothe mũrĩmi akoragwo nacio. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds, kumenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mirango ya wandĩkani Dubai rĩu nĩ mĩhingũre. Majira rĩu marandĩka atwarithia nduthi 250 makarute wĩra Dubai. Haha nĩ hohoro rĩ tamaka ndũrarĩhio na kĩmbere-inĩ, nĩ tũkũrũgamĩrĩire ũraruta wĩra mbere, marĩhi ũkarĩa kahora kahora kuma mũcara-inĩ waku wambĩrĩria kũruta wĩra. Kĩrĩa ũrabatara nĩguo wĩhurĩrie kamweke gaka no kĩbandĩ gĩaku na passport ikinyanĩirie ikĩro. Ũrathũkũma nginyagia ciringi 90 mweri no ũkaheo nyũmba ũtekũrĩha, ũgakuo ũgĩthiĩ wĩra no ũkainũkio na full medical insurance cover tũrĩa watho wa wĩra wa United Arab Emirates ugĩte. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo, cerera m-ajira.com wĩihũrie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana, nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Cha turudi iyo nĩ njamba Ngai kũmũthitagira copyright oh roro tirwa surprise Joy wa Macharia iyo nĩ njamba Kodo ni haya jogo special for you. Mtu anipatie jugu apewe jugu na tukiridi fulani hapo naka juice basi akakishika tarudra celebrate miaka moja na ragama. Tiga guthetha mbura gutakiri na matu
rũthiomi rũrũ ranjarĩria na ruoni rwaku rũire na heho githioragia mwaki kũngĩ ramĩka na ĩmĩromo na mboni ĩrĩ thutha tũgĩatia na niĩ ti njamba kuona na maitho nyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande yaikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ thengeno thengĩona wa mĩthambia no ĩrĩ nunga Mangai noma sana nĩkĩo raina gũkĩra mwene nĩ kũrigwo ndarigwo ona ndarigwo kanjũ okire gũperform raina gũkĩra mwene imagine ogĩbiriti ebiriti rwĩmbo rwitũ ndatũire ndĩciragia ndona gatarĩ iroto ndingĩetĩkirie tiga ndonire nguo cianyu matigari ma mbagiti mahũthĩrĩte igwe gacokogo gakĩnunga gatatairi ya rori imaji tũgĩatia na niĩ ti njamba kuona na maitho cio mũini nĩ mũgũrũki nyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande ĩrĩa ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ thengeno thengĩona wa mĩthambia no ĩrĩ nunga wamenyirie atĩa thenge nĩ nunga akĩrĩithagia ũrĩ wacamũkĩrio thubu wa mũtwe wa thenge ndũriga ũcio thubu ndũriga nĩma hena kaũndũ nugaga nginya ũkaigua ta ĩ muoyo nona kwe gwitũ nĩ Nyandarua arĩ kwa ng'ondu gũtirĩ thenge kĩra Mũrang'a ithuĩ nĩ thenge tũrĩithagia thenge kaĩ we ciragio kũndiga nyumĩte iga cokera rĩngĩ gakenia kaĩ we ciragio kũndiga nyumĩte iga mũria rĩngĩ kaĩ we ciragio kũndiga nyumĩte iga rwĩtino rũngĩmetithia mahiga-inĩ tũcokera atĩ rwĩti nĩkĩ rwĩtino rwĩtiono ngĩrũtemithia ihiga-inĩ ndũkaigua ngĩkũhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩkwĩra ũndeithie hau ũrugarĩ njomo nĩ wanyita ona ũrugarĩ sada ũrũnyite ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩkwĩra ũndeithie tũgĩatia na niĩ ti njamba ndakuona na maitho wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande yaikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ thengeno thengĩona wa mĩthambia no ĩrĩ nunga nĩ gĩthiĩ ona ũngĩmĩrinda rũĩ-inĩ rũruanyu ndoĩ kanunga ona nyama cio nyewe ingĩthĩnjwo no inunga ona nyama ĩ mũtura thenge wacha tu no hau harugarĩ rĩ angĩkorwo akĩhana ta kĩrĩa rĩ fire extinguisher no mũvatare haroragwo hau andũ aya arĩa aingĩ mũno ũrĩa ciaha nĩ igana na tũrĩerĩ nawe nĩ mũramenya nĩ mũthenya Ngai tũmenyerete ũtukũ wathekio nĩkĩ tondũ nĩ watheka rĩu mĩremi ĩrĩ nĩ anyitana rĩu chomeni studio nĩ njamba you left for the city many years ago promised to come back and take care of us many years have gone by now still no sign of you daddy mother died of heart attack many years ago when she heard that you were married again now I'm the only one who left in the family that wherever you are remember me in whatever you do I love you that wherever you are remember me in whatever you do I love you patiwe kiberiti leta kiberiti nipatiwe kiberiti si nimekurudishia imeenda wapi tafuta twaka hana
the street of Soweto, no place to call my home. I tried to find you many years ago, but the woman you married, a second wife, was not good enough. She was not. That wherever you are, remember me in whatever you do. I love you. That wherever you are, remember me in whatever you do. I love you. Na yebaki suka seko tinga mai. Oh, reo kaina. Nyanga ina mumbalina. Nani no. Ate oria kaina haya tokina na Gikuyu. Na yebaki suka seko tinga mai. Nyanga ina mumbalina ngai. Otalo moka ba mama. Tobalana. Kosuki sabilo belango ya bato. Likuela ya. Ndugatuhenie nĩ tũrũĩ. Gwa pato. Nĩ ndĩrũĩ niĩ ndũgatuhenie. Haya tanyinithia hau. Jomo. We bata. Ayanga ya ho. Ayanga ya bata. Niko kihara kina. Tutirutaga wĩra na Jomo. Ogaindala o. Na ebin kombo ya mbandate. Oyangainda ya o. Libalango ya bombandate. Ongainda ya o. Na ebin kombo ya mbandate. Oyangainda ya o. Libalango ya bombandate. Batoto ba Africa. Batoto ba Murang'a, batoto ba Nyandarua. Noma sana. Bakoloto. Libala yangai na muhumbali nangai mama. Na pika dala polo poko na piko. Batongo nga mama batikala na soknio. Sawa. Batongo nga mama bakikala likombe. Ongainda ya na ebin kombo ya mbandate. Oyangainda ya motirarekia. Ongainda ya na ebin kombo ya mbandate. Oyangainda ya yo kwaya libalango ya bombandate. Amundu akariki uria igwaga uria igaga. Ongainda ya na ebin kombo ya mbandate. Oyangainda ya tukakulena kwa pato. Sasa at least kama wewe bikoria kwa pato. Mwanaume ni sauti. Sio yeye anasema. Ananiangalia. Omwaka hana nethiaga gutwarira mwanai Samueli gakuo na thutha wa mwaka ni araihagia auria Samueli agagikuraga kioneki giaku raiharaia hana ni araihagia Samueli gakuo Kaikinya ni wanyenda hii Akenia ka Jomo. Kafa wewani. Wengine wakwende. Karweni. Ina na gato ndiviri. Mwe tutira korogamia. All right. Ni wewe tagirira. Nduga githethuka. Rimwe kionekine. Geraga weroine. Ndwari undu muhuthu. Hana gweterera. Na wakigwatira. Turore magira ate. Kioneki giaku raiharaia hana nderaihagia Samueli gaku gukuririkana mwendwa ngaima murango-ini ngarira ndagicuthiriria ngona nigutukire ui kwanyu ni kuraya mwendwa gugikatia koma thayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa Koma thayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa
I'm so proud of you. Hey, ume grow. Thank you, my teacher. Thank you, my role model. Amukera. Oh, receive. Ore ina wega gukira ginya mwarimu. Wewe ni mbaya. Asante sana. Nega imani. Ndagisoka nyumba mwendwa, joe bisa yaku. Eikare hakuwe nanie, ndarengearia nayo. Nironia kurikiare mwendwa, utuku ni moru. Koma thayo mwendwa wakwa, tikwenda gwakwa. Koma thayo mwendwa wakwa. Ate mwendwa nilionge wakwa nderegereire. Mwendwa nilionge wakwa nderegereire. Aigure mamietha. Ukimenyerete marebe hari ugo. Getago kinyua. Ano gikuhingise. Wikare weritho. Ukinyua kianyua. Tike mundu kiega uguo ringi. Mwendwa wakwaria ni arie nare moikare. Mwendwa na ni gwanyundi gatiga gukae. Mwendwa kabanjirwo ati ni ndahikire. Njoma kwanyu ni kubaire. Ni kiambu. Tu ni matuine ndikarago kuni. Nyoka rucine. Kwanyu kwega bro. Kiambu. Agikinya ogeria Ayubu muno. Na Musa. Na Musa na Ibrahim. Muria Solomon ri. No arenda hiki. Tamurie tu ti undu turegete guku. Solomon ni wakine wakwa. Bonjuke wega. Ekore hende jihuaga. Poeto ni wendo ngoria ni wake. Tondu kuma ni ndimenye. Rire ndenda kanda tukairia mweri. Etikia oru no ni kuga. Nasemanirie na Jomo Musara. Akijuha gitikira. Rondia menyaga ni irima ndeikia. Wakana. Ndagicuna tirio muthini gakenia. Kwa inorono kwianika kwikira kamini kanini kinyamuni notice no kwianika. Oragira goka wikirite kamini ni kiriu. Jomo tugoithie Jomo Bekatia. Oya guire. Ragoire na gikurumana. No agucorera. Ara kibubuto gigiagageria gucuthia kuria kwina indo. Imeno ni ndani. Kila maundu bote. Maundu makiroho matingionwo na physical. Leo umemweza. I love it. Agaukagia Wednesday. We taina. Wote koina. Enenda mokerire thimu rimwe. Muire tu ajetete muiru wake. Hauna hau ngimenya ate Jomo akoragwo ombanite. We wakwe tariki ni ukurira we. Nenjui ati mami na baba matikoragwo na timu simati. Matingiona ni ndinoro. Mutia wakwa ni eku understanding. Ndagicuna tirio muthini gakenia. Social media no kwianika kwikira kamini kanini inyamuni notice no kwianika. Mundurume ate uga mundurume ti pesa. Mundurume ni pesa. Hau hakiuga atia Maicoka inene. tikiruthi tigithuri kinene. Sasa mundurume ti pesa na githuria matinda makioya ate suma kiria. Mundurume ni pesa na githuri kinene. Tutingihinyiriria ningi. Usekehe ucoke ukomere kakondoro gatini. Ngwire. Wandu ya ndwara mena. Thaisi ni kugaruruku. Thaisi turenda indo ciothe njega. Yes. Either you are in or out. Exactly. Ona industry ine ritarora. Taru Jomo no tondu mucabagia na kiharari. Githuri ndakione sawa. Aha. Ni na indo Iga kunguthani kuaga. Ona itaragibatara andu kihara. Ngucomorera indo muhuko. Tiga kuinya. Ni kuaga njoi na ni uyu. Mundurume ni pesa na githuri kinene. Acio maturaga jimu moya gasumo. Sokoto na moejo
ciake gacoko kaigwa Kenya mpya nĩ ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgino ambie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũrũme kona gĩkĩ nĩ ũndũ wa Jomo atĩ mũndũrũme wĩna katambi mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩaya mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩaya. Hebu niondoke bebe mba kwani niko na ruamba mimi sitaki huyu akue kiea wageni watanenda tu kinenda utabaki kililia Jomo hapa wewe ise Jomo nipende takuwa nimeenda na kakendia pam korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgino ambie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩea mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩo. Akeni andũ maroria kagũtarĩ na keki keki ndĩratinia Saturday ndũĩ maũndũ ma mũthenya ti mega tigo kale totali kuo asa utuko ni kinya moke ngakora haro ya Kiambu the Tide watu wakuja niko na party kubwa sana anejitete wasanii wote wameninyumagalia ndani gagwitwo ni kini kwani wakire Kiambu akira koro hau Tide kana by the way oka kura curia okawe kana okawe kongocoke kuhoria nyamu kuko ni uria wekaga muthikiriria thaa ici tuona wakaroirwo kia tuthomere mohoro ma mithako nimenyete thino ndi mugendi jetereire o muthenya mweru kogwa baba oya umiriru Jesu yuha oyo kiririria uka Jesu ukane gwetereire uka baba oyo kiririria iyore na thayo nĩguo babaĩ ndorie mothe mate 1 2 3 gamanda amwĩra oke angĩ ũkarabu tũngĩthiĩ naguo tũtigaitherũru wena rĩwe aici tũtiendaga nyĩmbo ta icio gĩthaa gĩkĩ Jesu ona nĩ acanũkire onake digital ndangĩkorwo ũguo ũyũ no rĩu ũraka ti kega mũturie mĩtambo ĩtuara ego mũturi ndangĩenda kũigua handũ ho mũraringa itherũ ndeto ici mũturi ndana tũmaũndũ twake ndĩmũigĩire haha atishe atwanike cumwanike ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana mũciĩ wa Tuginotana nĩ tuva wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Timu ya Watuka Lilac FC thutha wa ngucanio 13 thĩinĩ wa ligi ya FKF Central Regional zone ya D nĩo marĩ mbere moganĩtie pointi 37 pointi 3 cia bata makĩria magĩcimatha Sunday thiru Manura Kafuku Sundowns na bao igĩrĩ hatarĩ macokio. Super Roots FC nĩ akĩarĩ pointi 4 thutha na Muasco makahinga ithatũ njega mathĩte pointi 31 thutha wa hĩmbĩtano 15 Jumapili thiru makĩambũra hatarĩ tha Ting'ang'a Black Wolves na bao ithatũ gwa gĩbũgũ. Ligi-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkirie kũinĩkĩrĩra akorwo yatirihwo ũmũthĩ irabu cia Thika Santa, Romeo FC, AMG na Nyuki, Akubali FC na Kabuku Sundowns nĩo magĩkorwo makĩharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte kuona nĩo manyitĩrĩire namba 5 cia mũthia. MC Rũkwaro kuma kaunti-inĩ ya Nyeri anwe ũmenyithĩtie icio. Nake nacio Nyerari cia bũrũri timu ya thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlets maingĩra kambĩ ũmũthĩ makĩambĩka wĩharĩrĩria wao wa ngucanio cia raundi ya kerĩ harĩ gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup
mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ. Starlets maingĩrire raũndi-inĩ no thutha wa gũtoria Namibia na ũingĩ wa bao 7-1 matũngana maita merĩ. Ũyũ nĩ coach wa timu ĩno Mildred Cheche ũrĩa ũrĩ na gĩkundi kĩa athaki 30. For the next step, we will prepare because it's not going to be a tough. It's going to be a tough match, but we will prepare well for it. Nĩ rita rĩa kerĩ aikia ya bũrũri marahang'ania na tigiti ũcio rĩa mbere kwarĩ mwaka wa 2024 rĩrĩa magatire mweke ũcio bũrũri-inĩ wa Dominican Republic. Nake muthaki wa mathako ma kunyururuka na iratu muthemba wa skaters John Kiarie Ruhiu aratanywo kuhunduka na mucio utuko uyu ndegere ekuhuthira igeterero kiaruni kia JKIA cia thaa imwe cia hwaini Kenya na mashabiki yake magitanywo kumwamukira. Kiarie na urio koretwo agereire mathina kiondorita thabari-ini cia nja wa bũrũri agithii kurugamirira bũrũri macindano-ini matiganite ma skating oimite mwena wa Cairo Misiri kuria arakorirwo gicangararithia bendera ya bũrũri ona thengia wa kwaga gukorwo anyitĩrĩirwo ni thirikari. Amashindano ma ica ikuhĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Kiarie akimathangoga ndiganu nyingĩ irĩ cia thahabu mabũrũri-inĩ ma Benin na Egypt. Maya mothe Kiarie akinyitĩrĩrwo nĩ andũ a wendi mwega. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩmbĩria na kũnyitĩrĩra iheo cia mathako matiganĩte. Ja wa bũrũri kĩrabu kĩa Arsenal rĩu kĩrĩ thĩinĩ wa final ya ligi ĩrĩ ngumo gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya UEFA Champions arĩ thutha wa gũikara nduma-inĩ na heho-inĩ kwa ihinda iraya. The Gunners maigĩrĩte finals matoria Atletico Madrid ya Spain na ũingĩ wa bao 2-1 hwaĩ makĩmania na bao 1 atarĩ macokia kũhĩtũkĩra mũthaki Bukayo Saka. Ũyũ nĩ coach Mikel Arteta. Well, it's an amazing night to live this kind of moments with our people, our players, everybody at the club. It's just an incredible feeling. It makes sense a lot of the things that we do and we go through when you just see so many happy faces and so many people proud of what we are doing. And yeah, it was unbelievable right from the beginning. The manner that our supporters waited for us at the stadium, the energy, the passion that they put in, it was just great to witness. Atongoria ya arigi nene Ngeretha APL rĩu magacemania na ũrĩa ũgwĩtiria marũrũ ma ũngĩ gatagatĩ ka Bayern Munich na PSG arĩa maratũngana ũmũthĩ rita rĩa kerĩ mũciĩ-inĩ wa Munich. Ũyũ nĩ coach Vincent Kompany. You have good days and bad days. That's what I want to say. We played against each other 4 times now, and everybody has the last game in mind. But every other time we played against each other, the games were really tight, one way or another. So sometimes the defenders are on top, sometimes the attacking players are on top, but you know that for 90 minutes, 95 minutes, you have to switch on. You have to be at your best level, and you know, who knows, tomorrow maybe. PSG mari bere bao imwe magitanya tigiti wa finali. Oyo ni muthaki Vitinha. Going into the second leg, what kind of advantage do you think you have besides from being 1 goal up? None. We'll play the second game as always, like we did against Chelsea, Liverpool. We had an advantage, but that doesn't mean anything. We are going there to win, as always, and we know that will be another great match of football. Yeah. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Njitagwo Mary Nyokabi wa Cairo kuma Kabuko na ndi mwendi wa mathako muno makiria kuku mucie bũrũri-inĩ witũ ndi fan number 1 wa Kabuko Sportif mathakaga mubira mwega mubira mutheru harafu kuria Ruraya nie ndi supporter wa Manchester United. Shabiki Sport. Hatari shabiki game haibambi. Netuva wa mathako na Inooro FM. Ginya brother yakwa njera tuned. No ndari ya njera tuned. Kumene ya ndokire. Ndambĩrĩirie gũtangatha brother yakwa ndari ya njera tuned. Ni crush wakwa. Aya. Wewe ni wamenya karuheni. Tena rwĩmbo rũu wega. Rabu witũ. Akĩmera wi wa Maria kwerũbia ĩtũrũgayane. Kũmũherũbia
kenia nĩ atũire Nangahi kanene Hena rũthu ta understand Ate nginya kũhikania ũraugaga Kenya anjĩrie no ahikanie Nĩ ndainũka mũrwaru Njĩkĩra mbete mũndũ wakwa Nĩndehotha Kĩhikie njamo Nĩndehotha ta ngũrwe ndĩyo baconi Mwendwa wakwa kaikwanire atĩa Watuĩkire wa nyina na maeni ũtũire ũhenagia Thimũ cia maeni na ndĩti cia maeni Tonane waindi mwendwa thutha wa wĩra Ni maeni mwendwa nĩndarega ndĩti cia maeni nĩndarega Jomo hau ndangĩaria nĩ wega Ndangĩthegera hena kangerekia boxa Nake mũndũ mũna tũkwenda ngĩkwĩra nĩ ta mũroge Tondũ nyonagia matharaũ mwendwa na no ngwendete Ona ũĩtĩirie ndakuona ngariganĩra Mwendwa wa ekisi ũingariganĩrwo Gathimwo na kĩnji ya wendoi Ngakiona thĩ yothe tere yakwa na ngaiganĩra Ũguo gũbatiĩ kũinokĩrĩraga hau hakisi Nake mũndũ ũkwena nge mwendwa nĩ ta mũroge Tondũ nyonagia matharaũ mwendwa na no kwendete Ona ũĩtĩirie mwendwa ngakaiganĩra Ũi wa ekisi Ngarikuonetha Gathimwo na kĩnji ya wendoi Ngakiona thĩ yothe tere yakwa na ngaiganĩra Cokera rĩngĩ rĩu ũrĩre Si mtu ani hat Acha ikuwe imekuguza hadi kuamkia Ambĩrĩria ũguo Wai Nake mũndũ mũna tũkwenda Mwendwa nĩ ta mũroge Tondũ nyonagia matharaũ mwendwa na no ngwendete Ona ũĩtĩirie ndakuona ngaiganĩra Mwendwa wa kĩndũ ngariganĩrwo Kĩnji ya wendo Ngakiona thĩ yothe tere yakwa na ngaiganĩra Toguo niendete wana Kuna kulia na kuna mihadarati Hiyo sasa ni mihadarati Sweet mwendo wakwa Tiga kũnjĩkĩra wasiwasi ngoro-inĩ Tondũ nĩndĩrona Ningĩ nĩndĩraigua Ndĩna kanja ngoro-inĩ Sweet mwendo wakwa Tiga kũnjĩkĩra wasiwasi ngoro-inĩ Tondũ nĩndĩrona Ningĩ nĩndĩraigua Ndĩna kanja ngoro-inĩ Woi mwendwa Sweet ndĩ mũnogu Woi nĩnogete ma nĩgweterera Woi mwendwa Sweet ndĩ mũnogu Woi nĩnogete ma nĩgweterera Abwa Abwa kania na naigua Aigua hau Sweet mwendo wakwa Niĩ nĩngwendete Ndũkanileti daoni we Tondũ ndũragia Woi na mwĩhoko Wa gũgatũrania nawe Tondũ ndũragia Woi na mwĩhoko Wa gũgatũrania nawe Woi mwendwa Sweet ndĩ mũnogu Woi nĩnogete ma nĩgweterera Woi mwendwa Sweet ndĩ mũnogu Woi nĩnogete ma nĩgweterera Wahenga hawaamini mnatuwatch Facebook live Hawaamini mnatuwatch YouTube live Leo ni leo msema kesho Ai, hawezi fika Mutioyo mokuona Ina Mutioyo mokuona Wandirwa ni hawa
Atĩ maruga nĩ tũhanaine na gakenia we niĩ ndĩ mwerũ. Niĩ ndĩ mũtungu niĩ. Mũhanaine mĩtugo no ti maũthĩ. Ai. Leo nayo tunachoma studio. Kone kwa Inoro we. Maina joyo na ndi ndoka Inoro FM. Bogu atandutira mwana kioja. Soka. Geria. Ndukagũithie wĩtĩkio witũ. Geria. Kamũrĩa hono. Geria. Ndũkũũri. Arĩ mũthende rithoru mũno. Ũmũthende nĩ mũturi wa mwĩrĩ ũyũ. Eginya ngũikia nginya njari. Ndũgatume tũingatwo gũkũ na bara. Ndacũnga mũhera. Soka biũ. Dige mwera dogo ne sana dogo twakana ene age firiti omothe nyotire ndikarutwo mbegũ nyamu gakwa ndirutagwo ekerurago ndũngĩmenya ndeto ici atĩ njĩra nĩrĩ mĩena ĩrĩ yakana rũme tũrigicĩtio na rũri atĩ tũtikonane andũ wa Ngai mwene hinya gĩtũma tuonane andũ nĩwe mwendwa tũkĩho na hakiri twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nake akaimwo nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka ciahĩmbanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tũnakana na rũrĩa kamũana tũimaga ngoma twendanĩire Mathare na tũkĩendana wendo mũgũrũ Mathare ndagĩka ithatũ ina Karo Katuru nĩanjĩrire kũgeithie baithe. Karo Katuru kamepotea. Alisema nikusalimie. Kako aje? Kalinichezea akili yako. Kware. Kali crowd chase. Nakapenda sana lakini I love you Karo, I love you. Salimika sana Karo Katuru. Na wewe vaga mono wako. Atogeithirie moja cio wake. Miracle baby. Trisha Mora. Hari na rwĩmbo tukĩrĩkia ndĩrarutire njogo kamwana no nyende nĩ na ndagĩka igĩrĩ aca rĩu twahe ndagĩka ithatũ nĩ ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũkĩrĩha mbirũ twĩna mbirũ nyingĩ kau kamwana ma nĩkaheire mwana ndiũĩ gũkera atĩa na ndirendeica njama ona no tũine acosto nĩ kau kamwana ma nĩkaheire mwana ndiũĩ gũkera atĩa na ndirendeica njama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrĩire no ngamwĩra mayothe kaba kwaria ma niĩ nĩ ndĩrũiguĩte mwana baba nĩaringirwo kĩrori kĩu kĩringanaga kĩregaga gũthitangwo nĩkĩ ndirenda kũina tondũ tũrĩ aingĩ mũno tũringithĩtio rori cheza hiyo tusikie haya twende kau kamwana ma nĩkaheire mwana ndiũĩ gũkera atĩa na ndirendeica njama kabandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrĩire no ngamwĩra mayothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone ĩkairĩtu gakenia nĩndacoka rĩngĩ thutha wa gwĩkĩra kamini kanini atĩ nĩ
Siero. Joy, don't you understand about my thought? I know. I love a girl. I know. You have never been hurt. I know. For us. Lakini I've been there for you guys. Yeah, at least you inspire us. Nero eboka ne weira. Oira, ucio nĩ ma. Njoria kwĩre. Hakuhĩ iterute muoyo. Oi, rĩu ti rwĩmbo tu. Enda gũturanĩra na ngomi. Kũu social media ndarĩkia kwĩyandĩka. Ndiaririkanire mationagio ndirũrie. Kamwana kanini gagĩũka na mawara. Atĩ bĩa nĩyora ndĩkaheha kũrara. Niĩ ngĩkahosti. Ũmũndũ wĩ bata. Ĩtugo twathomithirio Sunday school. Atĩ mũndũ wĩ bata. Mateithania. Ekauka mwana ma kaheire mwana wa weru nĩũĩ ngũkera atĩa ile kabandere mwana rĩrĩa kanendea atũrire nũ kamwĩra mayothe kaba kwaria ma ngoro ĩmene ĩkairigwo nĩ tha ũnyongerere ũtonga ndĩrerere mwana itarĩ macitresi ndĩkĩmena mwana nĩ innocent ndĩrathĩra ndoiga no ngũtobora mwana akĩrĩe anyue nyone humbe. Amen. That is a good prayer. 1, 2, 3, shwa. Shamona, thank you so much. Kakenya, we love you so much. Thank you. Tugeithiria ndwere. Niĩ wa mbere ngwamba kũgeithia macambĩki akwa othe ndĩmetire party Saturday nĩ kũrĩa Kiambu Town the Tide nĩkuo tũgakorwo na mũgithi na nĩ njĩtĩte aini aingĩ ta Wanja Asali andũ othe tũinaga nao kũrĩa John Bogwa Nĩ the Tide. Nĩ the Tide Kiambu. na nĩkuo tũgatinia keki. Sawa. Saturday tutakuja. Na nĩndagũcokeria ngatho. Karibu. No narĩa ndakoragwo gũkũ Inooro TV ndamenya Inooro FM kũrora kana ithere. Nĩ kwaga interest kana nĩ kwaga Nĩ kũmĩhũthia. kũmenya rara. No kũrigwo. Nashukuru sana. Thank you, we love you. Ndambũre Davy Kamathio no kũhega backup nĩ inaga nake mũndũ ũyũ gwĩtwo Kĩnyua wa PK nĩ wa Kinanda na Kadeno ihuraga solo itagwo Jose Maina. Nawashukuru sana. Tunawapenda tena sana ndamenya mũgũcokereria rĩngĩ na mũgoka tene. Na ngeithie kahigako. Kana kaheanirwo. Waithiria Waberu. Tuwaithiria Waberu tia auntie. Waberu ni wangu. Ouch. Mimi naitwa Baba Waberu. No si alio mweru. Thank you. We love you so much. Thank you so much. Haya. Mama itu tobe tutigo tukire habiro. Kenya, we love you. Tuona na muthenya ungi. Thank you muno makiria. Tobe twambiririe biro ya mbere. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Minister Lee Kinyanjui gutetera ikinya ria thirikari ria gwĩtĩkĩria maguta ma ikĩro cia thĩ maingĩre bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya KUSO kuorota magavana. Okay. Okay. Ngwatanĩro ya KUKO kuorota magavana atakĩremithia kĩa mĩario ya kũnina ndũgamano ya mĩgomo yao. Na mbunge kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩranĩra kũrika mbara-inĩ njohi cia ibango. Wona cihanda wega thaa 10 cia hwainĩ. Baba Wini Woza nĩ gũkana macio na mangĩ maingĩ marĩa arathi na mbere na gũtũthagathagĩra. KUKO nĩ KUCO. That means tukwĩrwo nĩ ng'ang'a. Na wega rĩrĩ ũndũ akamenya nĩ ũndũ wa next time through. That is true. Ng'ang'a ani correct rĩ kamenya meaning wega. Yes. Kenya Union of Clinical Officers. Oh, nice one. Thank you ng'ang'a. Nĩ KUKO. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aya. Reke nani nyambe ngũtware mwe kwa mwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Saudia. Nĩ kũrandĩkanwo mawĩra. Matereva 300 nĩ mekũgĩa na chance ya kũruta wĩra
mwena wa Saudia. Exactly. Are we together? Yes, we are. Na toguo wika mwena wa Saudia ri umenye kuni kuri miaramano mingi muno makiria ona ungiandikwo ati tondu ni kwandikwo wi ndereva acio 300 ri ni uri heagwo bonus per trip. Are we together? Yes, Joy. Na toguo wika, by the way, nyambe ngwire interview ni irahanika muthenya wa Monday no yukite na muthenya wa Friday. Monday igakorwo Nairobi. Sawa sawa. Thank you. Tariki 11 Mei. Naguo muthenya wa Friday igakorwo kure mwena wa Mombasa. Tariki 15. Ithe ndwakiona no ndungitwara interview tetitwo na nigetha witwo no nginya u apply kwa m-ajira.com. M-kadash ni oguo. Yes. Ajira.com. Sawa sawa. Yes. Wana wa apply nigetha witwo nigetha koguo ni kumanisha ndungitwara interview tetitwo. Koguo no nginya ambe thi kuria online wa apply tuguo. Kwa m-ajira.com. Thank you. Na ngeramo ni kwandika ritwa riu mahurire thimu ino mori irandikwo atia 0709 488 881. 0709 488 881. Are we together? Yes, Joy. Urandikwo ngikorwo iwe gatagati ka miaka 20 to 45 na wi mundurume. No nginya ukorwo na driving license. Ye ni ya class A. Ya class? A ni kunania ati we ni uhitukite gutwarithia turera. Yes. No ukorwo na experience ya at least 3 years. Miaka 3. Na no nginya ukorwo wa bururi wa Kenya ngithiguo. Friday ndakwira gukahanika interviews mo batha tariki 15 naguo kindu gegwitwo Monday 11th ni guku Nairobi. No nginya apply online kuria kwa m-ajira.com. Sawa sawa. Yes, Joy. Slots nini ni muno makiri ni 300. Apply na ihenya na orikane na kiruta wira mwena wa Saudia na tugo wiko orikane omweli ni 48 na bonus per trip. Sawa sawa. Are we together? Yes, Joy. Amenya kwina mawira maingi muno makiria kuria kwa m-ajira.com. Ndetiguo? Yes. Sawa sawa. Thank you. Wow. Twende nyumbani. Tukae kidogo. Twende kwa club. Ukiwa na nani? Na wewe? Tukadu. Tukajibambe. Uko na do? Mimi nenda bia. Ama utaenda kuni turagethi go celebrate ngash. Wa miaka 10 akarende ndiria kama ndai na birthday ara celebrate tari yake. Wa akarende akenire gukira mwene birthday. Kugo na ithu turakena gukira gukiranga mwene. Na tutiramakio ni mundu. Anga ndoi ndari kinywa. Anga ndanywa ni uramona nywete. Ugithi nake ni kunywa thamo cio ciake twerofu cia chai. Chai thamo cio. Ira ikombe ithatu na nyua na ikombe gifati na soda ta 45 iria cia hero mizika ni boeka ni guthira mundu uranywa cai kirabu ndiendaga wano cio wonaga oyo anyua soda makjojo wita ikaranga gakombe kangi ongerera gatubia ongerera tumachani na sukari ithuĩ tukenire turumanire tugugire gutire kindu na gutire. Let me tell you something, andu makenage muthe ndeigua gukena tutigithiko tware handu twende nikupeleke kunyuka muratina kidogo situna kwe ndakwira hinde kama ndai na birthday ndio nakenereire birthday wa karindi na tondu muthe nganga ena anniversary ni amafati ukenera ndeithwe sisi nikoliguo ngashi na sisi ndio tunapendanga nganga kati anaenda vizuri yako kwa show yetu na juu unajua haezi toka saa hii hata akitoka saa hii ni ginya nyumba ithuĩ reke tutiga tugikena koguo we mutumia wa nganga wa Njoroge ni mweterere kana mutanye kindu tatire nganga tutaki nganga iko mutanya mucie kiinuka no nginya korwe hau hata kunywa kahoria thimu ni gukena bill tuti tutandike nyamu no riwe ngwirire ti ukenera kigo kia nganga tugikenera we ni waregire wira we wa by the way warega gutuika MC sorry nyume guku ngarihwo na irio nyandarwa na hindi yo tondu karandiha na irio ri de group ni ndiona mathabu ndona budget yo hana MC ena ngiri yake 45 na transport na gwa gukoma kwa kawanyuire kiwe na ndiko yo uguo ni ana tondu tutuire tunyuaga ndigua tete thauti ni gutukani tondu angejira ati ndi hothe mangore makuona kigo kia nganga gi sawa ruya kwa gitire sawa uga bye ikuga baba winu waza anu by then utura uri muturire wa nganga fio mwana wake mundu no arikaritu na ndenda gutinda itindo citu
Atida my wife. My wife. Ni jireka gutagwo ri. Ni my wife. Hi baby, celebrate. Ona ni ako Facebook. Celebrating 2 years of enmity. Omothe tutirauga bye na tutirakaribisha ona soa. Batiroka. Katuthomera mohoro ni aria mara celebrate kiko. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. Ministeri Kinyanji gutetera ikinya ria thirikari ria gwitikiria maguta ma ikiro cia thi maingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya kuko kuorota magavana ta kĩremithia kĩa mĩario ya kũnina ndũgamano ya mĩgomo yao ya mahinda kwa mahinda na mbunge kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩranĩra kũrika mbara-inĩ ya Joyce Ibango. Taisi kwina unyihu wa maguta ma diesel tondu turara raini kwambia rucini nginya thaa thita na ona maguta maurĩngana matiragũtukithiria. Kenyans want government that delivers, that protects, serves them efficiently and creates a fair and predictable environment. Hawa watoto wengi wako nyumbani sababu ukiuliza principals wanasema serikali haijapeleka pesa za kutosha shuleni. Kwina maundu maingi muno especially Sundays andu mathie kanitha mugakora micii ni bujirwo utuku ni kuirwo nguku yani kuraiwo indo ciothe. Thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arutwo arĩa marĩkirie kĩrathi gĩa form 4 mwaka-inĩ mũthiru marĩ na nginya thaa thita ũtukũ wa ũmũthĩ makorwo macagũrĩte university kana college iria marenda kũingĩra. Abithaa mũnene wa rũhonge rwa kuoya arutwo a university na college KUPPS Agnes Maswahome niwe ũrutĩte ndũmĩrĩri ĩno oigĩte marĩ na mĩeke makĩria ma mirioni 1.4 mathukuru-inĩ ma university hamwe na thukuru cia TVET. Hamwe na ũguo oigĩte arutwo aingĩ nĩ macagũrĩte kothi iria marenda gũthomera ĩndĩ matirĩkĩtie kũihũria marũa mao. Minister wa wonjoria na iganda Lee Maiyani Kinyanjui nĩateteire ikinya rĩa thirikari rĩa kũnyihia ikĩro cia maguta ma ngari marĩa mahũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ. Kinyanjui oigĩte maguta macio matigũkorwo na thĩna oro wothe kũrĩ ngari ona thengia gũkorwo timo mahũthĩkaga gũkũ Kenya. Atarĩirie maroire mwerekera ũcio kumana na thĩna wa maguta ũrĩa umanĩte na mbara gatagatĩ-inĩ ka Iran, Amerika na Israeli. Ekwaragia rĩ mbere ya bunge ya Senate. We have been consuming the level we have now reverted to ever since until August last year. So there is nothing new we have brought. It's just that the sourcing of petroleum products across the world is a major challenge. And also worth noting is that refineries across the Middle East have been thoroughly damaged. So this is not a problem that is going to be there just now, but in the foreseeable maybe 1-2 years where our sourcing options have been thoroughly compromised. And between having a perfect quality and availability, we chose to have availability. But I want to assure you that most of the countries within the sub-Saharan Africa are using the level we're talking about. Maya magĩthiĩ na mbere nake minista wa kũhũthĩka James Opiyo Wandayi akinyĩrĩirie kuga bũrũri wĩna maguta ma kũigana ona thengia wa inyuĩro nyingĩ gũkorwo itarĩ namo. Akĩaria mbere ya bunge ya Senate, Wandayi oigĩte kũhĩtũkĩra mũbango wa G2G thirikari nĩ ĩtigĩrĩire kwĩna mũthithũ mũiganu wa maguta ona thengia wa mbara ya Iran, Amerika na Israeli. We have got adequate fuel supplies in the country. We have got adequate fuel supplies in the pipeline system. All the products, petrol, diesel, kerosene, jet fuel, Honorable Speaker. And we have got no doubt as a government that even in the worst case scenario, this country is not going to suffer any fuel shortage. I just want to appeal to Kenyans
patient, bear with us as we address some of these small issues. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ngwatanĩro ya maobitha kiriniki ya Kuko nĩ orotete kanjũ ya magavana ĩkiuga nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga harĩ gũtuithania mathĩna ma maabitha acio makĩaria kũrĩa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ moigĩte kĩhonia gĩa kũnina mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ mĩario gatagatĩ-inĩ kao na magavana marĩtie hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra kĩrore na thirikari ya kaunti ya Marsabit gĩa kũnina mũgomo wa maobitha kiriniki ũrĩa ũkoretwo kaunti-inĩ ya Toria. Sami Thauri Mbogo aratumenyithia. Wagi wa wĩrutĩri wa kanjũ ya governors na makĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũruti wĩra thĩinĩ wa kanjũ ĩyo nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũtuithania mathĩna marĩa maragũmĩra arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ĩno ya arigitani aya makĩaria thutha wa ngirimiti ya kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Marsabit kwa ihinda rĩa ndukũ 217 mũiguano ũrĩa ũrakinyanĩirio mbere ya mũcirithania Stella Ruto. Ũyũ nĩ George Gibore ũrĩa nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ĩyo. Not only about Marsabit. As we talk today, there is strike ongoing in Meru, doing the third week. There is another strike going on also in Bungoma, and the issues are the same. Delayed promotion and redesignation, people stagnating in one job group for more than 10 years. Na tukauga twina thina komiti-inĩ ya Labour ĩrĩa tongoragio nĩ Her Excellency Gladys Wanga tondũ nĩ twamandĩkĩire na harĩ mĩeri ĩyo 8 ona matirĩ matwĩta mamenye thĩna wĩa. Arigitani aya makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mũgomo wa arigitani kuma Marsabit ũgĩthiĩ na mbere. Ndukũ icio ciothe gũtarĩ na makinya kanjũ ya governors ĩratacũkia. Ũyũ nĩ Peterson Wachira, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arigitani aya bũrũri-inĩ. Mĩeri 8 ya mũgomo harĩ maũndũ maingĩ ĩronania na ũndũ ũmwe ĩronania nĩ atĩ harĩ na thĩna harĩ departments iria cigĩtwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ kwĩna social dialogue na maũndũ maya matirakorwo magĩkinya harĩa maya ma Marsabit makinyĩte. The celebration is really a moment that we really need to have a retrospect of what kind of suffering that the people of Marsabit have undergone. It might not have been highlighted, but people must have suffered. Mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra a mũingĩ kaunti-inĩ ya Marsabit agĩtũgĩria ikinya rĩa kũnina mũgomo ũcio gũkũ akiuga nĩ ũrathararĩtie motungata na njĩra nene thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Strike have greatly affected the service delivery. You know, clinical officers are the backbone of the health service delivery, particularly at the outpatient centers. So, of course, the last 200 days has been really a challenge for us in terms of course, mothers delivering, in terms of course, the health-related services particularly. So, it has really... Arigitani kuma kaunti ya Marsabit makoretwo maigĩte mĩro ya ũthĩ magĩtetia nyongerera ya mĩcara, kwaga kũhambio ngathĩ na thirikari ya kaunti kwaga gũkinyanĩria ngirimiti ya hau kabere. Delayed promotion and redesignation, people stagnating in one job group for more than 10 years, non-provision of the of essential services like the comprehensive medical cover. All those issues are same issue from county to county. Handũ-inĩ ya Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Bogo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ Kiambu kũrĩa mbunge kaunti-inĩ ĩyo nĩ meranĩire kũhũrana na njoi cia ibango iria ithiĩte na mbere kwagagia andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo makĩaria mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Ambunge acio JJ Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro na Alice Ng'ang'a wa Thĩka moigĩte matigũkira na kwĩrorera andũ ethĩ makĩonohwo nĩ ndũgũgio icio. Werũ wa Mwangi nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Ambunge athure kuma Kiambu rĩu maugĩte matikwĩrorera rĩngĩ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkua matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa njohi njũragani ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwendio matũũra-inĩ matiganĩte ma Kiambu. JJ Kagombe nĩ mũbunge wa Gatũndũ ya mũhuro. Nĩ mũrĩ mwamenya atĩ tũngĩenda ithuĩ tũrĩa atongoria kũnina njohi gũkũ no tũnine. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ njohi yendagio andũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmĩhũra meroreire. Nĩ twĩna mũthuri ũyũ gwĩtwo Kũrũria tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩ bata na rũrĩrĩ rwitũ na rũrĩrĩ rwa rũciũ. Tũnyitanĩte mbaru tũkarĩkanĩra gũkũ na kũrĩa gwitũ ũhoro wa njohi no nginya tũhũrane naguo. Kagombe athiĩte na mbere na kũria honge iria ciheanaga marũa ma irabu na iria cikoretwo cikĩendia njohi ĩno onacio cikorwo na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũgirĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana. Arĩa maraheana licenses cia njohi maheane na mũtaratara mwega na marore nĩgetha tũtiauga andũ biacara ya mũndũ ũhũrwo no wĩra ũrutwo ũrĩa watho uge na andũ onacio marendia mendie njohi na wĩigĩrĩrĩki.
Mwarina wake mũmbunge Alice Ng'ang'a wa Thika akiuga atĩ he bata gwakwo gĩceceni gĩa kũrũnga mĩtugo nĩguo gũteithĩrĩria anake arĩa morĩire njohi-inĩ. Ngerekereria tũkorwo na rehabilitation center ya ciana citũ iria cingĩrĩte njohi-inĩ nĩgetha mahote nĩgetha tũhote kũmarehabilitate anake aitũ nĩgetha mahote kũgĩa twana ta tũrĩa ndĩrona tondũ njohi mũno rĩ macini cigũkĩrehe wana nĩguo karatiguo. Alice na ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga atĩ nĩ ahotorete kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ marĩa makoretwo na igeca inene thĩinĩ wa Kiambu. Gũtuĩka gavana nĩgetha marĩhi ma kaunti magatigaga kuongererwo gwakĩo gĩũkĩra ũgakora kĩbanda gĩaku nĩ kĩongereirwo mbeca iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta. Nĩ kuonania atĩ tũrĩikaraga thĩ ũkamũria mũrona nĩ mbeca cigana mũrenda kũruta mũkaiguana nĩgetha ndikae kũraga biacara iria already ciambĩtie. Nĩguo kana tiguo andũ atiko nĩ mũkũnyitĩrĩra. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma ndiko gatũrũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Itwambate Kĩrĩnyaga kũrĩa ahũthĩri a barabara ya Kagumo Kĩamaina gũthiĩ Gathũthũma kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa kũgathĩka barabara ya ũrami. Moigĩte barabara ĩyo yarĩka nĩ kũhingũra matũũra macio marĩa marĩmagwo macani na gĩkĩro kĩnene, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Injinia Gacoki Gĩtarĩ oigĩte ici nĩ imwe cia barabara iria ciĩranĩirwo nĩ President William Ruto. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Nĩ tũrĩte ĩikarĩte ũguo tũgiĩte tũgĩtue majani andũ arĩa mararehe majani rĩenderio rĩrĩ rĩa Kĩamaina magoka mena thĩna mũingĩ mũno. Okorwo nĩ atwari a ngari nĩ ciaremagĩrĩra nginya igambĩria gũtindĩkagwo nĩ andũ. Kwĩ handũ tũrakinyĩte tukahana ta twakua ngoro no rĩu ngoro citũ rĩu nĩ ngenu na tukona nĩ gwoka mwĩhoko. Nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kuma mwena wa Kagumo Kĩamaina nginyagia mwena wa Gathũthũma ũrĩa ũrakorirwo ũkĩona barabara ĩno ĩkĩambĩrĩria gwĩkĩrwo rami mũthenya wa ira gũkũ makiuga nĩ ũndũ marakorirwo metereire gwa kahinda kanene. Tondũ rami ĩno nĩ tũthĩnĩtie ihinda rĩraya tugatura tuliragira thirikari o mũmbunge oka o mũtongoria oka no rami ĩno kuna kũu mbere rĩ tuna mwĩrĩgĩrĩro na kũnĩ gũkũthondekwo nĩ megũkorwo magĩcenjia kĩũkũria ona ũrĩmi makiumĩria iria makiumĩria macani makitwara marienderio yona tugakĩgũrĩrwo tene twatumie tukabota kũinũka tene tondũ rori nĩ irĩbotaga gũthiĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire. Mũingĩ nĩ ugĩte gwĩkĩrwo kwa rami ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmateithia na njĩra nene na matũũra maingĩ nĩ megũkorwo makĩhingũka o hamwe na biacara kũgacĩra na mburoti gũkorwo irĩ na goro. Biacara utangĩrahũrire igũrũ rĩa barabara tondũ wa gũthũka kwa barabara tondũ barabara yoka ĩkarehe nginya thitima. Barabara ĩno nĩ yetereirwo na maũndũ maingĩ mũno o ta ũrĩa tũĩ itũũra rĩrĩ rĩa Kĩamaina kana itũũra rĩrĩ rĩa Upper Mutira Zone nĩ andũ arĩmi na gũkũ no twĩ na kĩganda kĩa majani kĩa Monunga na nĩ barabara ĩno nĩ ĩgũteithia mũno. Tarĩu barabara ĩno nĩ ĩcabĩte iria nene mũno. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki Gĩtarĩ na ũrĩa akoragwo akĩnyita mbaru thirikari ya William Ruto nĩ ugĩte ici nĩ imwe cia ciĩranĩro iria makorirwo makĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Gĩtarĩ akorirwo akĩgweta mũgambo ũrĩa muma na gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi igũrũ mwena wa Kutus. Excellency, watu wa Kĩrĩnyaga Central wakaniambia nikuje nikuambie ile barabara ulitutetea tukiwa pale ya kutoka Kagumo ukatetea kwa rais kutoka Kagumo kwenda Kĩamaina. By yesterday imewekwa 1.6 kilometers ya rami. Atucagũrire mũgĩtũne tamu ya mĩaka igana nĩ ĩkĩthirĩte takorwo nĩ kuoya twara tũu kamwe rĩ barabara ĩyo ndĩrera gavana nĩ ĩngĩrakotha ici nĩ ũndũ ndĩramenya mũcemanio no ngũka tũciracire. Ngiriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩamaina gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa aikaria matũũra ma Olenairia Kajiado ya rũgongo nĩ morĩtie mwene kandarathi ũrĩa ũraka nyũmba mwena ũcio gũthengia karabati iria arĩkĩtie kũgathĩka. Moigĩte karabati icio ikoretwo ikĩrekeria maĩ mĩciĩ-inĩ yao na mũno makĩria rĩrĩ kwĩna mbura nene. Mongereire kuga maĩ macio no mahingĩte ĩmwe ya barabara ĩrĩa hũthagĩrwo nĩ ciana ciao igĩthiĩ mathukuru-inĩ. Rĩa Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki kũrĩa Kajiado. Aikari a matũũra ma Olenairie Ololwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na arĩa makoretwo magiũkanĩrĩra kumana na njĩra ya kwerekereria maĩ ma mbura rĩrĩa kwaura nĩ magĩte na mũcemanio wa wĩiguithanĩrio gatagatĩ-inĩ kao na mwene kandarathi ũrĩa ũkoretwo arĩ na mwako gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Na petition serikali hata chief officer wa roads Kajiado County aliandika barua akadirect the sub
county administrator kwamba atafute suluhisho ya hapa, na bado hiyo suluhisho haijakuja. Ndio hiyo sasa tulikuwa na mkutano wa leo. Na hii nyumba hawa tumekuwa nao miaka yote, kwao ni mambo ile hatujai kugombana na wao. Hii nyumba imejengwa kwa miaka ngapi? Tushakuja hapa kunikita yote metoka hii karavati wameleta kwa barabara. Aikari gũkũ maugĩte makoretwo marĩ na thĩna wa maĩ maya kwerekererio nginya mĩciĩ-inĩ kwao, thĩna ũrĩa maugĩte matarĩ magĩa naguo. Kukinyesha hata hatutawagi magambut, inaingia mpaka kwa manyumba. Sasa tutafanya nini? Tutakubali hii maji iwe inatukuta? Hii si njia ya maji. Maji inafaa kupita hapa kwa barabara. Sasa hawa watu ndio ni kutuchokoza, wanatuchokoza juu. Sasa mbona wanakuja kukorogea hii karavati usiku ndio hii maji itukute huko? Sasa hiyo hatutakubali hata kidogo. Watoto wako na shida. Hii njia watoto ni wengi sana wanaendaga shule pande ile, wanakosa mahali ya kupita. Wazazi wanakujaga kubeba watoto hapa. Thutha wa mũcemanio ũyũ maugĩte maratanya nĩ mekũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ. Badala ya sisi kuvurugana, because ukiangalia vile hii karavati imewekwa in such a way hatutashare shida ya maji. Imewekwa in such a way that maji yote yataenda upande moja. Wewe kama contractor ukipata nafasi uangalie kama maji fulani pale ambapo hujaweka njia ya kuachilia maji mengine yaende pale na mengine yaende huku. We share the problem. Maji kiasi yaende kwenu na maji mengine yaendelee kwenda kule kwenye ilikuwa inaenda. Otherwise tutaenda hapa kila wakati. Ngĩribotera Inooro FM kuma Olenairie Ololwa Kajiado ya Rũgongo ngĩkwo Wacuka wa Kiari. Inooro hwainĩ.